Itigarĩtie thikũ nini bũrũri ũrike gĩthurano-inĩ kĩnene. Komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩhingũrĩte ceceni igĩrĩ iria ikahũthĩka na njĩra ya kũrekereria na gũthũrima ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ. Ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa ĩkahũthĩrwo nĩ andĩki a mohoro kwambĩrĩria Jumatatũ ĩno nginyagia mũico wa gĩthurano. Ceceni ĩrĩa ĩrĩ na macini iria igũkorwo ikĩhũthia mũtaratara wa ũkinyanĩria. Ceceni ya kerĩ nayo nĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ IEBC gũthũrima ndũmĩrĩri iria Kenya marandĩka mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Ceceni ĩno ĩgũkorwo na aruti wĩra 171, amwe ao makĩrora mĩtambo ĩno, arĩa angĩ makĩamũkĩra thimũ kuma kũrĩ arũgamĩrĩri na athũrimi a gĩthurano, na arĩa angĩ magĩthũrima mĩtambo ya nenda cia ũkinyanĩria. And then from there, the returning officer, in the presence of the observers, the agents and others who are basically allowed to be in the tallying center, they will actually work together to generate the Form 34B. So when somebody says that there's going to be another back office, I think this is misinformation, and that's why it's very, very important to have these two centers. But also of importance is that we'll have the other center, which is going to be a way of communicating with our staff in the field to find out whether the materials have reached their destinations. Do they have any challenges? There will also be the issue of monitoring the mainstream media as well as social media to see what is happening there. Is there any gap, information gap? And therefore the commission is able to close that gap very quickly. Nyũmba cia mohoro nĩ ihetwo wĩyathi wa gũkanakorwo na ceceni cia ũtari wa kura, ona gũtuĩka IEBC nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki wa kũrekereria maumĩrĩra ma mũthia na kwanĩrĩra ahotani. Our coming together with IEBC does not in any way mean that media is doing PR for IEBC. And we look forward to having a successful election because of the transparency measures the commission has put in place. Rũhonge rwa borithi rũrĩa ona ruo rũkuruhanĩtio mĩhang'o-inĩ ya meharĩrĩria maya rũrĩtie mũingĩ gũkana rũmĩrĩra watho wa gũikia kura na kũinũka. As National Police Service, our business is not to conduct elections. Our business is to provide security, to make sure that Kenyans are free from fear of harm, that they will be able to cast their votes without fear of to urge Kenyans. Please cast your votes and go home and let other people do their work. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ IEBC rĩrekagĩrĩria ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ o mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ atabania gĩthurano kĩa mana waragania ta ũrĩa koretwo ĩkĩrĩra mũingĩ. Thutha wakwa nĩ mwe wa ceceni igĩrĩ iria komishoni ya IEBC ĩrĩkĩtie kũhingũra nĩguo kũrekereria ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro o ũndũ ũmwe na mũingĩ rĩrĩ bũrũri wa tigaria thikũ 8 ũrike gĩthurano-inĩ kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bomas, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.